ukai haha atangatha watangazaji wote tondu ni muturutire wira muthaka Njoki wa Mburu na tutikoretwo na opportunity njega ya kumuhe wambere tumucokerie ngatho ni wira uria muturutire horo ino rako ihurite tondu ni muratugwetera na mugatutangathira na koguo gwenda tuwe opportunity yo mwambe mutugeithie na twambiririe na Wandaro. Thank you muno mpendo. Ngumugeithia inyuĩ tharĩtũ-inĩ rĩa Jesũ mũrĩega? Ona mwarega kũgeithĩka nĩ ndageithania mũrĩega? Thank you. Ngeithĩkire ũru ciendaga kũgeithĩkwo. Njĩtagwo Zakari Wandaro, ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Jesũ na ũndũ wa tha cia Ngai ngoragwo kwa Inoro Saturday rũcinĩ nĩ ũndũ wa mataro ma Wandaro Mwathani arogocwo. Ũndũ ũrĩa ngwenda kuuga nĩ ũndũ wa family ya JJ ino atĩ mahinda-inĩ maingĩ marĩa tũkoragwo toguo tũrĩ nĩtwendaga mũno ũmũthĩ kwandĩkĩra maitũ rest in peace. Ũngĩrora andũ arĩa mandĩkĩte harĩa mandĩkĩte rest in peace, no nĩgetha ũmwĩre rest in peace hĩndĩ ĩyo akuĩte rĩrĩa narĩ muoyo nĩ ũramũhete thayũ. Rĩrĩa mũndũ akuĩte tigwo abataraga thayũ ta ũrĩa abataraga thayũ rĩrĩa muoyo. Ndũkĩrĩa mũndũ ũcio mũrigainie heaga thayũ na ndainũka. Njĩtagwo Charity Warũĩ aka The Salem na ndagathaga kũrĩa gwa CWC TV. Thank you. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Amen. Oi joera iboko Mwathani agocwo. Amen. Thank you. Bishop na clergy, waheshimiwa na family ya Bishop JJ. Ni njĩtagwo Njoki wa Mburu na hwaĩ-inĩ mwega nĩ honokete na nĩ ngũgatha Ngai nĩ tondũ ũrĩa thiĩte na mbere na gũtũhe mahinda ma gũcakaya na family. No Ngaruya nĩ ũgũkira njarie mũkũrũ. Njĩtagwo Njoki wa Mburu nĩguo ndakorwo ndauga na ndutaga wĩra radio ĩtagwo Gũkena FM breakfast kuma rũcinĩ thinacara nginya thaa 4 o mũthenya nginya ũmũthĩ na rũciũ no Saturday ndathiaga. Sunday ngakeroka kwa rũcinĩ ningĩ thinacara nginya thaa 4 na nĩngenaga nĩ tondũ wa wĩra ũcio Mwathani aheire wa kwaragia tu ngarĩhwo kwanja ngaria Gĩkũyũ. Ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya o rĩngĩ tondũ nĩndĩrarĩ haha mũthenya wa Monday kwĩ family ya Bishop JJ na nĩ wega Bishop nĩ tondũ wa kiugo kĩu watũhe ya gũtũma twĩcokere ndiũ kana wecokera ta niĩ Bishop Muthee. Atĩ maandĩko nĩ maugaga gũcakaya mũciari nĩ kĩndũ kĩrĩ ruo na kau nĩ kaũndũ kaigaine gũtũma ũrĩa ũrathimĩtwo na mũmũ wao arĩ oho kana mũciari wake arĩ oho kĩmũkũngũĩre mahinda maya heho. No mũtungate, no mũmenyerere, no mwende, no mũrorage. Mwathani arogocwo. Harĩ hĩndĩ ĩmwe ndathire kwa Bishop o rĩrĩ mami wao mũrwaru na ndakorire ethĩ ũndũ ona ndaumire bedroom kũngeithia na ndiamũtwĩrĩire, no nĩ ndamenyaga ũhoro wa gũikaraga ũkĩiguaga mami wanyu agĩcakaya akĩmũũru ena ruo nĩ kaũndũ karitũ. No tũkũmahoera ũtugi wa Ngai, ũtugi ũrĩa henagwo nĩ Ngai wiki umaigane tu we na arĩa maciaranĩirwo nake. Ndauga njĩtagwo Njoki wa Mburu na Mburu ti baba, Mburu nĩ mũthuri wakwa eharia. Rũrũgama tu no wega mũndũ kwĩganĩria na. Thank you. Ngai aromũrathima na wĩra ũcio no tũgũthiĩ na mbere na kũruta mpendwa nginya mũthenya wa Tuesday tũrĩkie ndeto ĩno. Na kaũndũ kageni kangĩyumĩria mwende twanĩrĩre mũtihingĩre irio mũikare mũgĩtũheaga ũhoro ũcio. Thank you. Mwathani agocwo. Njĩtagwo ndungata ya Ngai Mũtugi wa Mũirũ na gũtakĩrĩ ũingĩre kũmwĩra na ndũgamĩte haha na capacity yakwa ta mũrata wa Bishop JJ tondũ twaine nake nĩ tũtirithanĩtie mahinda maingĩ mũno ona mũrata wa my brother haha mũtungatĩri Bwana Saitoti. Mũgĩe na thayũ momĩrĩrio nĩ Ngai na nĩ tũramũhoera mũno na wega wa Ngai ũmũigane mahinda maya maritũ ona thutha wa kũhurũkia maitũ
nĩ mũrarutire wĩra ũrĩa ũragĩrĩire rĩu etererai nake Ngai nĩ tondũ tũragwo tũtĩe aciari aitũ kĩrathimo kĩnjĩra na mũtũre mũno matukũ maingĩ ta matukũ maya maitũ aratũrĩte na Ngai amwĩke maũndũ mega na mũtũrie na atũtũrie na ithuĩ na ithuĩ angĩ othe tũkĩte nĩ wega twĩririkanagie hingo ciothe rĩrĩa tuoka mũcemanio wa macakaya ũmũthĩ nĩ kwa Bishop Dr. JJ na Bwana Saitoti na arĩa angĩ rũciũ tũtiũĩ nĩ kwao. Maandĩko Hibirania 9 mweri wa 27 maugaga nĩ kwandĩkĩtwo mũndũ gũkua rita rĩmwe thutha ũcio nĩ ituĩro. Koguo ũhoro wa gũkua wĩho na ũhoro wa ituĩro wĩho. Wĩceke ta mũgathoreki ũrĩa ũragia, wĩceke ũmũthĩ ũmenye kana mũgũnda waku wa ngoro nĩ ũirwo nĩ mehia na makaina gũkua no mũhaka tũgakua no kĩũria kĩnene, how will you be hofaneriod? So ũkĩikaraga ũkĩyũragia ũguo na ũgĩthagathaga nĩ mũthenya ũcio wa ituĩro. Ningĩ honokete Jesũ nĩ Mwathani ngoragwo kwa Inooro thaa 7 nginya thaa 9 Monday to Friday, Sunday rũcinĩ thaa 11 nginya thaa 4 na ningĩ no thomaga imenyithia cia maũndũ matiganĩte ũndũ ũmwe na imenyithia ciĩkuo kwa Inooro radio ũndũ ũmwe na television na mũkĩamũkĩrwo na pore citũ family kuma kwa Royal Media Services. On behalf of my bosses JJ tũrutĩte wĩra nake mĩaka mĩingĩ mũno makĩria agayathi na mbere na kũmwĩka maũndũ mega na inyuĩ mũmokĩire mũngĩkagĩa na ũndũ ta ũyũ Ngai akamũtũmanĩra. Shalom, shalom, shalom. Mwathani agocwo njĩka ũguo nĩ tondũ Ngai nĩ mwega amarĩtwa ngĩtwo tũrikei na nĩ wega nĩ gũka kũmĩrĩria family ĩno o ta ũrĩa tũkĩte na njoke njuge mũndũ ũrĩa wothe ũkundanĩria tũmaĩ onake nĩ agakatĩra nĩ agakundio. Koguo we ũkĩte menya atĩ igai rĩaku rĩrĩ ho. Tũcemanagie nawe mitambo-inĩ ya Ushirika TV tabarĩra ya kũrikĩra he Jehova o kĩroko o rũcinĩ kuma thinacara nginya thaa 2 nĩ njokaga ngakũria ũhana atĩa ũgatinda atĩa ngakũhoera mũthenya mwega ũgatindia thayũ. Koguo Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Pastor Betty wa Macharia na tũcemanagia nawe thĩinĩ wa Gĩthima Television every Monday to Friday kwambĩrĩria thaa 4 ũthiĩ ũguo nginya thaa 7 naguo Jumamothi ũtukũ tũgacemania thĩinĩ wa tabarĩra ya kwaranĩria na mũgathe JJ Gĩtahi. Ndĩ incapacity ya kwaria on behalf of Gĩthima Television heane ndũmĩrĩri ciakwa mwene cia macakaya na cia Gĩthima TV. Nĩ tũrathiĩ na mbere kũrana the announcement na gwĩka mentions harĩa tũngĩhota. Hena mũndũ waririe ciugo cia mwanya akiuga atĩrĩrĩ atĩ maũndũ marĩa wĩkagĩra we mwene nĩ makariganĩra, but the things you do to other people, maũndũ marĩa wĩkagĩra andũ acio angĩ, maũndũ macio gũtirĩ hĩndĩ makariganĩra. Ngĩquote Bishop JJ akiuga ũngĩingĩra thĩinĩ wa malls nene wĩkĩre mathibitarĩ ona kana makanitha-inĩ nĩ ũkoraga kwĩna gĩbaũ harĩa gũkĩingĩra atĩ nyũmba ĩno yarugũririo nĩ Bishop Jackson Ole Sapit, nyũmba ĩno yarugũririo nĩ Njoki wa Mburu, nyũmba ĩno thibitarĩ ũyũ thukuru ũyũ warugũririo nĩ ng'ania. Bishop JJ akiuga atĩrĩrĩ na tondũ ithuothe tũtingĩiganĩra thĩinĩ wa ibaũ icio rĩ nĩ kaba ũngĩka kaũndũ kega kangĩhutia ngoro ya mũndũ ũcio ũngĩ kandĩkwo thĩinĩ wa ngoro yake. And so I want to believe our mom na our social Dorcas kwĩna maũndũ maingĩ mũno arekĩte marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngoro citũ ona thĩinĩ wa ngoro cia arĩa maramwendete. Ngai mũrathime na thank you so much. Asante sana, tumahurire rohi atagathi othe marutĩire wĩra mwega mũno na Ngai amũrathime mũno. Nina menya mũrage acomoka kũ nĩ ngwendete atũgeithie no handũ-inĩ hake rĩu reke ũhoro ũcio ũgĩkinya hau njĩte Ngaro ya Junior haha tondũ ena ndũmĩrĩri cia atũmĩtwo twahotwo kũheo bathi na tondũ rĩu no ũkuhanĩrĩirie na maguta mũno atwĩtĩre seneta atũgeithie kuma hau gwĩta Karangũ. Mũtikĩhũrĩre Ngaro ya Rũhĩ no nĩ anenehire
Niwe twitaga twitire atongoria na ugaikara wikirite kagoti tondu na giko yothe no uhobanirio na ndukiri muruo noguo hana no out of experience ri ekagira igoti no guke ukiundu riu ningi uigue ni wetwo uguo no menye mundu ena igoti aigagirwo giti wega ndangirundwo hindi yo warundirwo ni uria wehumbanĩtie mundu uria waikarĩte hau thutha waku akona kamundu gaka reke ndikehererie gĩkĩ tondu no ko warĩ na thuti mundu ũrĩa angĩarũndirwo basi ekagĩre kana ndagekagĩre wĩkagĩre thuti mũthuri mũrĩa ahũrĩrwo rũhĩ rwega nĩtũkwendete mũno ngarĩria njini Getore cia mari rũhĩ rwega tiga makoro mũgũrĩre rũhĩ rũngĩ rwega njokagĩria gĩthae ngatho ona ndĩ wa kĩama kĩa UDA na gĩthae thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee nĩ harĩ mawaitha maingĩ mũno ndahoyaga gĩthae ndamoragia haha thiaga atĩa na ũmũthĩ gĩthae no andeithagia kũmenya ũrĩa thirikari ĩyo tũngĩthũkũma ũrĩa nake wetia atĩa kanjĩra ndekaga ũũ na andũ akwa makahũna rĩu naniĩ no ngĩkĩgeragia no hĩndĩ ndĩrakĩruta tiĩ tũrambia wega ũrĩre gĩthae rũhĩ rwega wa mbere thengiũ mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka kũmĩrĩria mũrata wakwa na mũtungatĩri wakwa na bishop wakwa mũndũ ũgwĩtwo Bishop JJ Ngai amũrathime mũno mũrĩ andũ a bata mũno ngeithio ũcio mũriganĩtie ũmwĩre we wĩ mũndũ wa bata mũno mũgeithio ũtarĩ na makoro mwĩre we wĩ mũndũ wa bata mũno njoke njĩre mpendwa nyuma na igoti Karagũ nĩ mũira na Karagũ uma narĩo twatinda na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri mathiko kũndũ kũgwĩtwo mũkũrũ-inĩ na baba wa mũrata witũ ũgwĩtwo rĩrĩa akĩũra Major Don so nĩkuo twatinda rĩu rĩagĩkinya haha twakiuga gũkũ tũtigane na igoti tũthiaka wega ngwenda gũteng'era na ihenya heane rambirambi cigana ũna cia atongoria a amwe arĩa tũmanao kũu na ngũcokerwo harĩa igũrũ iria ndĩraheanĩte imwe ciacio nĩgetha arĩa megũkũ makĩmakinyĩrie atĩ nĩ nginyu na aingĩ ao twĩkĩrĩko nao atĩ mũthenya wa Sunday nĩ magoka memorial kũndũ gũgwĩtwo priesthood kũrĩa kwa Bishop JJ matigĩ mahũrĩre rũhĩ rũngĩ rwega no gũcokera kĩambĩrĩria cia mũndũ ũgwĩtwo CS Moses Kuria nĩ ndĩraheanĩte rĩngĩ na cia mũndũ ũgwĩtwo PS Muthoni wa health no ndĩraheanĩte Mheshimiwa George Kaiburi mũndũ ũgwĩtwo wa Mũmbi nĩ mũmbunge wa kũrĩa Mathĩra mũndũ ũgwĩtwo Betty Maina women rep wa kũndũ gũgwĩtwo Murang'a na still mũndũ ũgwĩtwo Senator Metho na thengi nĩ gũka ndĩraheanĩte ũrĩa aranjĩrĩte njuge so mũndũ ũgwĩtwo KJ wa kũndũ gũgwĩtwo Dagoretti na cio mũthĩ mũndũ ũgwĩtwo wa Mũratha women rep wa Kiambu County mũndũ ũgwĩtwo John Kagucia na wa kũndũ gũgwĩtwo kũndũ gũkũ gũkũ twatinda mũkũrũ-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Kanini Kega onake na tũmũ expect mũthenya wa Sunday tuthiĩte na mbere mũndũ ũgwĩtwo Deputy Governor wa Nairobi mũndũ ũgwĩtwo Njoroge wa Muciri na mũndũ ũgwĩtwo Governor Sakaja Governor witũ wa Nairobi no hau ndagĩa na request kũrĩ Governor Sakaja ndamũ request mũthenya wa mathiko angĩtũteithia na mbathi 10 ithuĩ ta committee no tũkene mũno ĩrĩa ũtihega tũkĩhũra rũĩ ũkorwo nĩ hega so arĩa makĩrĩ ũiguano nake makĩongerera cumbĩ handũ hau no hakorwo he hega mũthenya wakwa wa mami nyaheire mbathi 10 cia ngui iria arata akwa hamwe na family na tũgĩthiĩ nginya kũndũ gũgwĩtwo Thubukia na still ndamũ request mbathi 10 cigakuua andũ kuma harĩa priesthood nĩgetha cimatware kũndũ gũgwĩtwo Karau mũthenya wa Tuesday ingĩtĩkĩrĩka ihoya rĩu no ngene mũno chairman nĩ ekũrĩtwo official ihinda rĩtarĩ haraya kana tugo chairman na gĩtĩo kĩnene mũno njĩtĩkĩria njĩte mwathi wakwa na mũrata wakwa